Yambĩrĩirie gũthuthuria njama ya kũheana kandarathi ya ciringi birioni 3.7 kuma kũrĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Global Fund ya kũgũra neti cia kwĩgitĩra rwagĩ kũrĩ kambuni itakinyanĩirie ikĩro. Kandarathi ĩno ĩracũngĩrĩirie kũbutwo wĩra kwa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Josephine Mbũrũ hamwe na maabitha angĩ a ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa ũgũri na ũtambia wa ndawa nĩruo KEMSA. Maabitha aya merĩgĩrĩirwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri na EACC mũthenya wa gatatũ. Ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũbuta wĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Josephine Mbũrũ, abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgũri na ũnyagia wa ndawa bũrũri-inĩ KEMSA hamwe na maabitha angĩ a ngathĩ ya igũrũ ministry-inĩ ĩyo gũcũngĩrĩirie rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki na kũhũrana na ungumania EACC kũhiũka narua na kwambĩrĩria ũthuthuria nĩguo gũkũrana kana maabitha aya marĩ na mahĩtia ũheani-inĩ wa kandarathi ya birioni 3.7 kũrĩ kambuni igĩrĩ iria irerĩkana itikinyanĩirie ikĩro. EACC ĩrerĩkana kũhiũkia maratathi ma bata kuma wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa KEMSA iria igũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Global Fund rũrahete rũhonge rwa KEMSA mweke wa gũthura kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩkũheo kandarathi ya ciringi birioni 3.7 cia kũgũra neti mirioni 10 nĩguo kũhũra njeki kambĩini ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa malaria kaunti-inĩ 23. Kambuni 13 nĩcio ciaikirie mahoya ma kũheo kandarathi ĩyo na rũhonge rwa KEMSA rũgĩcagũra kambuni 5 iria ciarũgire ngerwa ya mbere na kambuni 3 igĩkinyanĩria mabataro mothe ma kũheo kandarathi ĩyo kũringana na KEMSA. Kambuni icio nĩ VKA Polymers, Shobika Impex na Patek East Africa. Ĩndĩ thutha wa maratathi ma ũheani wa kandarathi gũcokio kũrĩ Global Fund, rũhonge rũu rwaugire kambuni icio 3 itiakinyanĩirie ikĩro cia kũheo kandarathi ĩyo. Kũringana na rũhonge rũu rwa Global Fund, kambuni 2 kuma China iria ciarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu nĩ ciakinyanĩirie ikĩro ĩndĩ ikiumwo kandarathi ĩyo. Kambuni ici nĩ cia Genio Call na Premium Movers. Kũimwo kandarathi kũrĩ kambuni ici ĩndĩ nĩ ciakinyanĩirie ikĩro gũcũngĩrĩirie rũhonge rwa Global Fund gũkanja kandarathi ĩyo na kũima Kenya mweke wa gũcagũra kambuni ĩrĩa ĩkũrehe neti icio gũkũ bũrũri-inĩ. Kumana na ikinya rĩrĩ rĩa kũrega gũthingatithia mawatho ma ũheani wa kandarathi, rũhonge rwa Global Fund rũrĩtie thirikari gũtacũkia ikinya kuona kũrĩ na mĩbango ĩngĩ ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩratongorio nĩ rũhonge rũu gũkũ bũrũri-inĩ. Kũimwo kandarathi ĩyo gũgũcũngĩrĩria bũrũri kũũrĩrwo nĩ makĩria ya mirioni 600, mirioni 74 iria nĩ cia kũrũgamĩrĩra mũtaratara wa kandarathi na ũgũri wa neti, mirioni 296 arĩ marĩhi ma kũiga neti na mirioni 300 arĩ kũrũgamĩrĩra ũnyagia wa neti icio. Kũrũmĩrĩra mateta ma Global Fund, President arũgamĩtie wĩra mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Josephine Mbũrũ na makĩria ya maabitha 10 ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa KEMSA. Ĩndĩ gũkĩhana ũguo, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrenda minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha onake atigithio wĩra. If there's a scandal in KEMSA, there should Ministry for Health, Minister for Health, or even there's a permanent secretary for health, medical services. This other one here is just PS for public health. So it raises more questions than it answers. Mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa bodi ya KEMSA Irũngũ Nyakera nĩ agĩte na gĩikaro na Minister Nakhumicha ĩrĩa ya makĩiguithanĩria kũnyitanĩra harĩ kũhukia ciĩko cia ungumania iria ciĩhĩrĩirie rũhonge-inĩ rũu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũtigana ciĩgiĩ ungumania tũhũkĩre gĩthomo. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩneanĩte bajeti yayo ya mwaka wa 2023-2024 kũrĩ kamĩtĩ ya gĩthomo ya bunge ya bũrũri. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi na gĩa secondary Belio Kipsang atarĩirie atĩ ministry ya gĩthomo ĩrabatara ciringi birioni 88 cia gĩthomo gĩa secondary, akiuga birioni 3.4 igũthiĩ kũrĩ gĩthomo kĩa junior secondary ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi na gĩa secondary Belio Kipsang ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ ya bũrũri na gũtarĩria atĩ ministry ĩyo ĩrabatara kĩgĩna gĩa ciringi birioni 28 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 na 2024. The CBC, we have 6 years of primary education, and when we discussed it with my team, for a very long time, the schools have been going through a lot of suffering in terms of the amount that we have allocated. It has been this 1,420 for almost 10 years. We are saying that as a sector we shall optimize by now funding the same 6 million children with these resources and therefore increasing the capitation per child. Haha akĩongerera atĩ thirikari nĩ kuongerera kĩgĩna kĩa birioni 3.4 iria cia gĩthomo kĩa junior secondary iria ikũhũthĩka na tabarĩra cia moko. So to maintain almost the same funding of a school, then with the 12 billion shillings, we shall essentially have increased the per capita funding per child from 1420 to around 2,000 shillings because of reduced population. Belio onanĩtie wagagu akiuga cukuru cia kũinũkwo cia junior secondary na cia secondary itikoretwo ikĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gwakinya nĩ ũgai wa kĩgĩna. I will really urge these members that if it were even possible that we take this to 3,000, it will make sense in running of our schools. But for most of the universities, including Egerton, I can say right now they are current in terms of remitting their payee, in terms of releasing the pension, and all these issues that have bedeviled the universities for a long time. So now what we are working at is paying what had not been remitted in the past, the pending bills. And so we are discussing this Marshall Plan, and a component of it will also be asking government, if you did not release 32% to universities, where were they going to get the money to pay for payee? Ministry ya gĩthomo ĩkĩheana mũkana kũrĩ cukuru iria iraregana marũa ma arutwo ma kũrĩkia gĩthomo nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ na mathirĩ. Principals don't hold certificates. They hold. And this is something that is, you are aware, and I think by then you are the PS. It looks like the principals are defying your orders, PS. But we shall still do circulars to our heads that it is legal to hold a certificate of a student. Thank you. Obithaa rũhonge rwa gĩthomo mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge rĩrĩ kũrerĩkana gũtirĩ na arutani a kũigana cukuru-inĩ cia junior secondary. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Tũgĩthiĩ na mbere, athii arĩa mahũthagĩra miungu ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Waiyaki nĩ morĩtie thirikari ĩrĩkie waki wa miungu ĩyo, makiuga ĩmwe ĩcenjetie na gũtuĩka cioro cia ehĩtũkĩri, na amwe marauga ĩkirĩte nduma, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makiri ma andũ kũng'ethanĩra na ũgwati wa ngari cirĩ thibindi ya igũrũ magĩkĩra barabara. Thutha wa ceceni ya Inooro TV gũthiũrũrũka thĩinĩ wa barabara ĩno ya Waiyaki na ingĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, ũndũire wa andũ gũteanĩria ũhũthĩri wa ndaraca nĩ ũcokereirie na ingĩ icenjetio na gũtuo thoko cia gũtabanĩria thũgũrĩ kũrĩ ehĩtũkĩri. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Barabara ya Barichu ũrorete kĩharo kĩa Nyayo kaunti ya Nairobi, tũratũngana na andũ aya na arĩa maremetwo nĩ gũkĩra barabara ĩno kumana na ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. No maya mothe marahanĩka ikinya rĩmwe thutha wao hena ndaraca mangĩkĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũhanĩte o ta mũtugo ndaraca-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩria ũgwati kũrĩ makiri ma ehĩtũkĩri arĩa mateanagĩria bata wa ũhũthĩri wa ndaraca. Mbica no teno ndaraca-inĩ itiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi na teno ya Muthurwa tuĩtwo handũ ha gũthambagĩrio na kwanĩkwo indo cia mĩtumba mbere ya ciendetio. Ĩyo rĩu ũngĩrora andũ ĩ ithe matirĩ wĩra, nĩ wĩra marutĩra kuo, kwĩna space ya kũrutĩra wĩra, no ti ya andũ matimĩũĩ ndaraca ĩyo, o moĩ gũkĩra haha. Ai ndingĩhaica thiĩ na mathaa macio, mathaa makanĩthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ faster faster. Bridge ya Marikiti hapo chini yani pamegeuka kukua ni choo kabisa, mkojo inapita mpaka kwa barabara. Ndaraca ya Ngara nĩ ĩmwe ĩkoragwo na ahũthĩri aingĩ amu barabara nĩ ĩkĩrĩtwo mĩgĩko ya kũgirĩrĩria ehĩtũkĩri gũkĩrĩra, no ũingĩ wa andũ ũkagucĩrĩria onjoria arĩa marauga nĩho meyonagĩra ũboco wa o mũthenya thengia wa mũhatĩkano wa andũ arĩa makoragwo gũkũ. Na kĩrĩa gĩatũma hũthĩre bridge nĩ gũtuĩka atĩ ũngĩgũthĩrwo barabara harĩa ũguo na hena bridge haha ona ndũngĩrĩhwo nĩ insurance, koguo nĩ wega kũhũthĩra watho hĩndĩ ciothe wa barabara. Kũrĩa gũtakĩtwo ndaraca cia gũkĩrĩra ta barabara ya Waiyaki, aikari makoretwo magĩthondekerwo miungu ta mwena wa Kĩno na Mũthĩga. Maĩ rĩrĩa kwaura Nduma ĩrĩa ĩrĩ mungu-inĩ ũyũ ũndũ ũmwe na kĩhera kĩrĩa kiumanĩte na andũ gwĩteithagĩria ho nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie aikari a gũkũ itũra rĩa Mũthĩga gũcagũra kũgeragĩra barabara ĩrĩa ĩihũirwo nĩ ũgwati handũ ha kũgerera njĩra ĩno ĩrĩa mathondekeirwo nĩ thirikari. Kĩoro magĩthiaga nginya kĩoro kĩnene gũkũ. Ĩni. Nakĩo rĩu kwanja rĩu kwanja nakĩo ũrona kwanja nyitĩte kĩhato gĩkĩ nĩ hataga gũkũ. Haya na niĩ ndihĩragwo nĩ mũndũ no mũndũ ĩni no mũndũ aigua tharĩ akandĩha okorwo nĩ gĩbaũ kana gakũmi. Ĩni. Marauga mungu wa gũkĩrĩra ngari na andũ itũra rĩa Zambezi gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ nĩguo ũhiũhĩtie ngwatĩro amu ta rĩu mbura yambĩte gũkĩa no yarahĩte maĩ. Kwĩna nduma nene mũno, handũ harĩa nduma nene mũno na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩtiga kũingĩra handũ haha. Nĩ ũkuona handũ harĩa hatirĩ na overpass, koguo andũ aingĩ arĩa magũthĩirwo harĩa harĩa Zambezi magĩthengera nduma ĩrĩa ĩkoragwo handũ haha, no ũkore nyamũ na akũhũre na akũrage, no ũritũ ũrĩa ũho makĩria mũno nĩ atĩ kũngiura mbura maĩ mathiaga makaihũra handũ harĩa. Kĩũria kĩa nĩrĩ waki wa miungu ĩno ĩkũrĩka gĩtigĩirwo rũhonge rwa ũkui makĩria rĩrĩ President erĩga kuga gũtirĩ barabara njerũ ĩkwambĩrĩria gwakwo ĩrĩa irĩkĩtie kũrũgama itakĩtwo. Karibu watu 20 wenye wamekufa, hata juzi hapa hivi wiki ya jana hii kuna wawili wamekufa pala hapo kwa hii barabara hapa hivi. Ũndũ ũmwe ona nĩ hega kũringwo mũthigari tũrathikire the other day wa gũkũ Zambezi wa harĩa station ya Nderi na arigirwo haha hĩndĩ ĩngĩ ũkorwo atĩ ndangĩhota kũgera handũ haha tondũ handũ haha kĩna ũgwati mũkĩru na hena maĩ matingĩreka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Tukiuma Nairobi tũgũtwara kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa endia a mĩarĩro arĩa makoretwo makĩhũrĩra biacara ciao kĩharo-inĩ kĩa Dedan Kimathi Kamũkũnji kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ megũthamio kuma kĩharo-inĩ kĩu nginya thoko-inĩ njerũ ĩrĩa ĩrĩ thitĩnji-inĩ ya ngari ya Asian Quarters. Nĩ mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa onjoria aya mathamĩirio kĩharo-inĩ kĩu kĩa Kamũkũnji hĩndĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Martin Munene nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Nĩ thoko makoretwo maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu thutha wa gũthamĩrio gũkũ nĩ thirikari hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kĩrĩa gĩatũmĩte tũrehe andũ gũkũ kĩarĩ COVID, na tondũ nĩ thiru rĩ, the right thing gwĩka nĩ tũhinge gũkũ nĩgetha tũcokerie anake aitũ kĩharo gĩkĩ na tũkorwo na at least kĩharo thĩinĩ wa Nyĩrĩ tũngĩtĩĩra kĩharo tũngĩrutĩra wĩra. Nĩ twĩkĩte mĩcemanio public participation, nĩ twĩtĩte stakeholders na nĩ metĩkĩrĩte othe nĩ megũthiĩ. Ona ira nĩ ndĩraria na chairman wa kĩharo gĩkĩ wĩtagwo Kamami na aranjĩra merĩ ndĩgũthiĩ, koguo hatirĩ na pingamizi ithuĩ tũrona ta ĩgũkorwo ho. No rĩu onjoria aya makorio mehere gũkũ thĩinĩ wa thikũ 3 kuona nĩ kĩharo kĩa mũingĩ na athaki nĩ maraga gwa gũthakĩra, na oho magongona ma thirikari nene makaga gwa gwĩkĩrwo. Mekũtwehereria structure ici nĩgetha tũhote kũiganania gwĩka ũtheru na nĩgetha thigari citũ cihote gwĩka practice ya parade, na tũmahete up to Friday this week. Jumatatu twambĩrĩrie ũtheru gũkũ na twambĩrĩrie practice ya thigari. Onjoria aya nao makauga matiregete gũthama no makendekithia maheo kahinda makĩria ga kwĩbanga gũthama. Ithuĩ no tũrie tũngĩheo thikũ ta 10 ũguo nĩgetha tũkorwo twarĩkia gwĩbanga. Ũrĩa haronania haha twaheo thikũ 3. Koguo thikũ 3 itingĩtũigana, nĩ tũkwenda mũtuongerere thikũ, tũtirĩ na thĩna na gũthama, ithuĩ nĩ tũgũthama wona ihinda rĩakinya. Gũkĩrĩ ũguo rĩrĩ no ikinya rĩmwe harĩ mĩhang'o gũthamia onjoria na ngari imwe cia ũkui wa mũingĩ gũthiĩ nginya Asian Quarter kũrĩa thirikari ya kaunti yakĩte thitĩnji njerũ na thoko. Nĩ twarĩtie na traders, tũkaria na andũ a transport sector na magetĩkĩra atĩ stage ĩno nĩ yao, na His Excellency Mutahi wa Kahiga agĩaka stage ĩno twamĩakaga nĩ ũndũ wa andũ a Nyĩrĩ, koguo ndĩarĩ ya gũikara ũguo ya kwĩrorerwo nĩ andũ mathiĩ marutĩre wĩra kuo, na nĩ gũgũkorwo na andũ more than 10,000 magũkorwo makĩaffectwo nĩ stage ĩyo. Onjoria thoko-inĩ ĩno rĩu nĩ thikũ maratara mbere ya mathamĩte, no nĩ maroria thirikari ona magĩthamagio gũthamio kwao gũkorwo gũgĩtwarithio na njĩra ya gĩtĩo na ũheani wa iwanja njerũ ũkorwo ũkĩheanwo na njĩra ya waragania. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Na tũgĩcokereria Bengi ya Equity gũthondeka baita ya birioni 12 mwaka ũyũ kuma birioni 11 mwaka mũhĩtũku. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Mwiroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩ agĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kũrĩ project citũ ciothe na no ũgĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Deacon College ino noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Ndamenyire Maridadi kũhĩtũkĩra TV na twaranĩtie wega na njigithĩtie makĩria ma mĩaka 5 kuma ndambia kũigithia na Maridadi. Mbeca ciao nĩ cinginyagĩra o mũico wa mweri na nĩ cihotithagia kũhe bamĩrĩ yakwa irio na kuongerera stock thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ingĩenda kwĩra mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna kagĩna gaku no wĩigithie na Maridadi na ndũkerira tondũ maciaro mao nĩ mega. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke wobici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Wewe ni Maridadi. Reke ngwĩte ĩ nĩkĩ mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Niĩ rĩu nĩ ndona akĩingĩra. Ona niĩ nĩ ndamuona. Ndakũhũrĩra thimũ nĩgetha ũgerie gwĩcokanĩrĩria hamwe Priti. We nĩwe ũnjĩrĩire atĩ nĩ ũkũmũnyita mĩgwate kaĩ ũriganĩirwo kana nĩkĩ? Reke ngwĩre ũhoro wa ma, niĩ ndirĩ wĩra, ndĩ mũrũgamie wĩra no ndirĩ mũici. No kũhenagi nĩkĩ gĩgũtũma ngwĩtĩkie thaa ici? Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Twacokereria tukumenyithie riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. Bengi ya Equity nĩ yandĩkithĩtie baita ya gĩcunjĩ kĩa 8% ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Na ta ũrĩa Wanjiru wa Meta aratarĩria, ũcenjania wa mbeca na njĩra ya thimũ nĩ ũmwe wa marĩa macangĩire hanene harĩ wongerereku wa baita, kuona wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 270%. Riboti ya mathabu ma bengi ya Equity ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 monanĩtie kũgacĩra gwa bengi ĩno kĩmbeca thutha wa baita yao kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 8% rĩu ĩkĩrũgamĩra ciringi birioni 12.8. Ahũthĩri a bengi ya Equity nao maigĩrĩire kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 1.11 gũkũ naguo ũtonga wa indo itiganĩte bengi-inĩ ĩno ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 21% rĩu ũkĩrũgamĩra ciringi tiririoni 1.53. Riboti ĩno oho yonanĩtie atĩ kĩgĩna kĩrĩa bengi ĩno ĩkombithĩtie kĩongererekete na gĩcunjĩ kĩa 21% rĩu gĩkĩrũgamĩra ciringi birioni 756.3 harĩ mbeca iria makombithĩtie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. James Mwangi, ũcenjania na ũigithia wa mbeca na njĩra ya thimũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire harĩ bengi ĩno kwĩyũkĩrĩria, kuona ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ũcenjania wa mbeca na njĩra ya thimũ wambatĩrĩte kuma ciringi mirioni 361.6 nginya ciringi birioni 1.33. The third focus was really make it easy, make it convenient for our customers. Digitize the bank, digitize the business, make the business an online business. Riboti ĩno nĩ yonanĩtie gũkũra kwa motungata thibitarĩ-inĩ wa Equity Afya, matanya marĩ gũkinyanĩria honge 300 cia thibitarĩ ũyũ, kuona kwa ihinda rĩrĩ honge iria irĩ kuo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ 88. Wanjiru Meta, Wacharĩ, Inooro TV. Na tũgĩcokereria Jacqueline Wanjiko kuma Githurai niwe muhotani wa 500,000 gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nĩ twacokereria na kwa ihinda rĩrĩ tũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Gũkũ nakuo Jacqueline Wanjiko Mwangi ũrĩa nĩ mwonjoria na mũikari wa Githurai nĩwe mũhotani wa gĩũthi gĩa Kaende Jackpot kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa atugĩtwo na ciringi 500,000 iria ahotanĩte thutha wa kũratha mĩthako 11 harĩ 13. Wanjikũ nĩ akenereire ũhotani wake akiuga mbeca ici nĩ ikũmũteithia hanene harĩ gũkũria biacara yake ya gũthondeka indo cia mbaũ. Na ingĩ ira arĩa othe mathakaga mũthako ũyũ mathiĩ na mbere na gũthaka tondũ onao no matuĩke ahotani. Inaonekana kwamba mwezi wa Mei umekuwa mwezi wa kinadada. Jacqueline akikuwa mshindi wetu wa 3 mwezi huu wa Mei, akienda nyumbani na 500,000 baada ya kushiriki kwenye Kaende Jackpot wiki iliyopita. Alituma neno KJP kwa 290 6-3 na akaweza kuibuka kama mshindi. Hakupata zote, alipata 11 out of 13 na akaibuka kuwa mshindi. Maanake Kaende Jackpot si lazima uweze kupata zote, bali ukikuwa na zile predictions correct mingi zaidi hiyo wiki, wewe ndio utatangazwa kuwa mshindi. Cheza sasa kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Kũngĩ nakuo mageria-inĩ ma kwendia kaunti ya Embu ta kũndũ ateng'eri mangĩhũthĩra gwĩkĩra meharĩria mao, rũhonge rwa Embu rwa kĩama kĩa ateng'eri nĩ rwambĩrĩirie gũcaria timu ya ateng'eri matakĩrĩtie mĩaka 20 arĩa megũthondeka kambĩ ya gũteng'era kũu Embu. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya kaunti-inĩ ya Embu ũĩkaine ta Stephen Njerũ augĩte atĩ mĩbango ya kambĩ ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩkĩte tũgĩkinya mwaka wa 2024 na ĩrĩhũthagĩrwo gũcaria andũ ethĩ arĩa marĩ na taranda cia mahenya. Njerũ nĩ arutĩire ateng'eri mũkana wa kũhũthĩra ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya nĩguo mahotane mahenya-inĩ, akĩmoria mekĩrĩre mĩrĩre mĩega na motaro ma marĩgĩtarĩ na ũndũ ũmwe na makoti ao. Ũmũthĩ kĩroko tene twambagia 6 jogging club yetu ĩrĩa twambirie gũkũ ne kurite muno thaa ino nirona tukithie na mbere ku improve andu wa attendance ya andu na ningienda kuga turageria gukuria na kwendia Embu County na Manyata constituency ta a sport destination ya mwena wigi athletics. Embu yetu twina challenge nundu kindu ta miraka na muguka urathimurite mira oneka wongererete vinya na andu matici uguo na ndawa cionthe nginya Piritons kana ndawa yonthe kofta ndawa cionthe mundu akanyua ndukathi kugura ndawa utai mwandikire ndagitari no make sure ndawa wandikire warwara ukithi kugura ndawa ndagitari ni wasaina na niwekera muvuri ati nikio ugire unywe ndawa iyo tondu rio kanyitwa nikio kerwa nikio gakurungamirira ukithie cira riaku. Na guku gwetu bado twina talanta ya andu mangevota go compete na mavote gukorwa magikinya in levels ya nginya Kipchoge. Twina mwiri twetwo Kananu uria athiite US go compete thiini wa New York Marathon na very soon egukorwo akithie. Twina imwana barubaru iria igukorwo iki compete thiini wa Lewa Marathon, Safaricom Marathon ni undu ni mbese wona twageria kunyitirira andu aya ni tugukorwo twainda another revenue in our county. Kũngĩra kwa mũthaki Samuel Ndung'u arabungire bao 2 na gũteithia kĩrabu kĩa Bidco United kũhũra Ulinzi Stars na bao 3-0 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Nake Ezekiel Okare nĩwe ũrabungire bao ya 3 ya Bidco na gũtũma kĩrabu gĩkĩ gĩa Thika kĩambatĩre nginyagia namba 12 mũrũgamo-inĩ wa rigi nene gũkũ bũrũri-inĩ KPL mena pointi 34. Kirabu kia Ulinzi kiratharũkirio na maguta nĩ Bidco na rĩu Ulinzi makang'ethanĩra na Tusker FC weekend yũkĩte. Score more goals because we are creating so many chances, but we'll keep working on it until we reach a point where we can score without struggling. It's good pia wachezaji wengine pia wapate nafasi, at least wajionyeshe pia wao kiwango chao. So hiyo ndio imenifanya mimi hiyo first half nikajaribu ku change tena, kurudi tu katika ile kitu ambayo nimezoea. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV o we wambanĩrĩirie na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mohoro maya ma Inooro thaa 3 nginyagia haha harĩa tũrekĩra gaturumo na mũcoki-inĩ twamũkĩrĩte ndũmĩrĩri kuma kũrĩ andũ o kuma hĩndĩ ĩrĩa mekugaga gũtirĩ thitima nginyagia arĩa matwĩra thitima nĩ cicokire kũndũ gũtiganĩte kũrĩa thitima cikũrĩte na tũkĩrongoreria amwe a arĩa manyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ maya kũrĩ na mũndũ ũretwo Gaceri na arauga tũgeithie mamu wao e Murang'a Kangĩma etagwo wa Ben. Ũndũ ũmwe kũrĩ na mũndũ ũretwo Shiro Kimani, twĩna mũndũ ũngĩ ũretwo atĩa Cynthia Wanjirũ onake mĩtambo-inĩ, Joy Maina na mũndũ ũngĩ ũretwo Bakali. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria tũrongoreria cigana na mwena ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Kamango Jason arauga arĩ hamwe na mami wao ũĩkaine ta Felista Wanjirũ arĩ mwena wa Makandara. Marauga nĩ maracokia ngatho na mauga nĩ megũkorwo makĩheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya ũgayania wa mbeca. Esther Mũriũki arauga cũcũ wao arĩ Kĩrũgũ yetagwo Grace wa Rũita Arauga ndahĩtũkagwo nĩ mohoro ma Inoro TV. Shadi, thengio mũno, nĩ nyingĩ mũno makĩria. Wa Mbũgũ wa Ndũng'ũ kuma mwena wa Kikuyu, nĩ nyingĩ mũno makĩria ndũmĩrĩri. Tũtingĩhota gũkorwo tũkĩrongoreria ciothe, no tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Emish Zowi na nginya Lydia na jirani Gĩtaũ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa we mwĩroreri ũranyitanĩra na ithuĩ, o ũndũ ũmwe na gũtũhe mawoni maku megiĩ riboti itiganĩte iria tũgakũharĩria mohoro-inĩ maya. Niĩ ngĩgũtiga njĩtagwo Gathoni wa Njihia, na no ũnyitanĩre na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV Facebook, Gathoni wa Njihia na Mũriũki wa Mũcoki. Tũkorwo tũkĩrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri iria mũngĩkorwo nacio kana nginya mawoni na ciũria. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Wangari wa Macaria tirio rĩtwa rĩakwa, nĩ mũmemerekia ũrĩa tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gĩa na ũtukũ mwega, tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Ndurumeni.